kwa tugiguteithiriria ungikorwo urenda mawira ma cruise ship no na mawira ma meri ici nene cia thungu ugaikara meri-inĩ ta mweri mũgima urutaga wira na ugacoka guku wi millionaire ni nikio twi hau tukorwo tugiguteithiriria mawira ta macio na maundu ta macio nimo tukorwo tukiruta ni ngwenda tutaririe riu mawira ni mariku mukoroga namo na utwire mabururi maria muthiaga ni tondu he mabururi ndagweta hihi ndikiui kana uguo ndoiga niguo ate mutima twaraga na utherie wega acio nao arwaru utherie mathiaga gutwarwo magathondekwo kana magathi moko-ini mariku na wala mathia mawira maria mutwaraga andu na njire hana ate nigetha tukimenye. Haya nigutariria nitukoragwo na mawira twambiriria na mawira nitukoragwo na mawira mianya tuna mawira ma skilled labor na mawira ma non skilled labor. Mawira ma skilled labor ni ma mundu uyu thomete no ungikorwo hau nduri wathoma we murimi haria ngicagi twina wira waku tuna mawira field mwanya tuna mawira mwena-ini wa agriculture mwena-ini wa office job mwena-ini wa hospitality mwena-ini wa security mwena-ini wa transport mwena-ini wa factory jobs mwena-ini ucio ngene mawira ta ma waiter ogwo tuna mawira ma murimi tuna mawira ma IT personnel tuna mawira ma madagitari ma nurse dentist othe gutire ngwiciria tuna contract ya wira tungiciria utotari naguo koguo ngikorwo wi hau ni uthomete twina wira waku no ngikorwo wi hau nduthomete bado turi na wira waku ithuĩ twi haha guteithĩrĩria mbeũ njithi twi haha kuona mbeũ njithi ni rakinya gikiro kia mbere ti mbeũ njithi tindekiuga hakuna kazi haki yetu government ingilia asha mundu uria ungi ungikorwo hihi ni utumitwo wina gathina ga kidney ugatumwo uthi ugathondekwo ndu uyu kwambiriria kundu ri waigua India ni ukaga tugakorwo tugiguteithiriria na riu ona ungikorwo wi mundu wi hauja we wakinyire form 4 ndwahotire guthii na mbere na githomo ni ukoragwo ugakinya haha tugakorwo tugiguteithia na ni ngwenda kurugama muthenya uyu njuge tutirutaga mawira na bururi cia Gulf countries. Gulf countries ni bururi ici cia Arabu tutikwenda kuona mbeu itu njithi igithii mabururi maya ma Arabu ni tuonaga maundu maya internet ni tukona ria sister citu na brother citu aciari itu ria marathi through a lot nigetha makorwo make a living tukoragwo tutitwaranaga bururi wa Kuwait tutirutaga bururi wa Saudi Arabia tututaga wira Dubai na Qatar mawira macio mothe marabu ithe tutikumenda tukorwo tugimutwara mwikare na thungu kuria bururi wa Canada na bururi wa UK bururi wa Australia na bururi wa USA. Tabo mahe namba ya thimu tondu thaa ici kwi mundu urenda kwamukira thimu yaku nigetha ambiririe gukuria kiuria kana kuhurire nende book na ucoke waria kumahe namba ya thimu ucoke umere moka kuri inyuire mumarihagia mbeca cigana kana ni buri nigetha tukimenye. Aya ngumuhe namba itu ya thimu namba yako ni 0702 236 949 0702 236 949. Mwithikiriria witu na mwiroreri witu muthenya wa umuthi ni ngwenda guguthaitha ungikorwo wina thimu ya WhatsApp ni easy akututumira ndumiriri ya WhatsApp tondu ukoraga rimwe thimu ni cingihaga muno no nyita na ni ithuĩ tukoragwo haria mwena-ini wa Pension Towers Loiter Street floor ya M2 wakinya hau uria tu aive wa Njogu ni ngukorwo ngiguteithiriria na nitukoragwo na marihi no bururi ni iringanaga na marihi matikoragwo the same koguo woka woria haria aive wa Njogu ni ngukorwo ngigutariria bururi uria ukwenda mariri ma bururi ucio requirement iria urabatara tondu itihuanaine. Wow, he mundu roria atiriri wewe mugikuyu kana we muthungu ndona thimu haha no wega gwicokia o tugithia na mbere ni ndi nuthu mugikuyu ndi mumitaga atia na gikuyu half caste ndi nuthu mugikuyu kuma Karatina na baba wakwa ni mu Brazil kuma Portugal. Na ni gikuyu uratondoreki uguo no nginya umenye gikuyu kia muci ndukiaga kumenya lugha ya muci. Ni ngwenda kuria atiriri hindi ria mundu oka kuri inyue mumurumagirira atia tuge arenda guthi Canada mumenyaga atia ni athie kuo na safe. Haya wega wa kambuni ino itu tutitegagira mundu ati ntwagutwara ati no oka no ari hana ithe no athie asha kambuni itu yambaga igaguikaria thi igakuhe kindu gigwitwo advice ugacagura wira tugagutwara through the process ya visa yaku yakinya kuma tugakwira wira uguthi hana haha niho uguthi guikara guku gukorwo kuhana no tutigutigagerera hau twina agent aitu ndio kana ni muigwete kambuni cina agent marihaga aku makorora well being ya client aitu
nikio tukona agent yaito magakorwo mari mwena ucio eri o bururi we na andu eri na tutigutwaraga bururi ati na kuu thiini aca ithe tugutwaraga capital city nona Nairobi ya Kenya ithe tugutwaraga Canada tukagutwara kundu gugwitwo Toronto. UK tugagutwara kundu gwitwo London. Ugathii ugaikara maisha London. Na kwi murori atiriri ni gukaga hindi mundu agoka gukaga wira. Haya riu hau niho ngucokia kiuria giki nguga gutiri na ndire ndona ona mundu no morugamite akoigani agite wira tondu wa mbere kambuni itu ni signite contract na bururi wa Canada. Kogwo twina contract ici ni ready ni ugucereirwo ni utakinyite office ukoria Ivy wa Njugu we ni ugucereirwo. Ogwo ni kuga hatiri handu hatari na wira aca thaa ici mundu ahura na mbeo ni nduhure na mbeo ndandike ka message ka WhatsApp haria nduhure na mbeo 0702236949 hari mundu wi hau agwetereire wandike message ya WhatsApp akorwo agigucokeria wandike ka message akorwo agigucokeria na kio thimu ciaku. Haya mundu ndari na birth certificate ndari na good conduct ndari na indo ciagereire mwoyaga ikinya ririku nigetha mundu ucio mumwamukire. Kiu ni kiuria gia bata muno na mbe requirements no nginya ukorwo wina kindu gigwitwo passport kana ugugithia ate rurayo tari na ga passport. Haya ungikorwo ndui na documents ici ndukaigwa ukimaka ithu ni tukoragwo tugiguteithiriria guciona tugaguteithia guciregister na ugatukahakikisha ni waciona. Haya marihi ndiona andu makiuria muno na ndiwe kana ni kugweta nigetha rucio ndugakore andu othe maihurite hau maiguite ati gutirarihwo o mundu agoka hau agoka ihenya ni wega utherie hau tondu na message ni nyingi muno cia andu kuria kwina marihi kundu kuu reke umere haha tondu ni ndiendaga gukorwo ati nyenda gukorwo ndi genuine. Haya marihi ni makoragwo ho no ti marihi maiguru ni marihi affordable turihagia 150 150 ri igakorwo igikurugamirira process ya visa facilitation igakurugamirira process ya job placement na igakuhe 3 month accommodation ya fure we uri waikara handu ndurariha kindu no kuri uraria fully catered for mieri 3 wari hagirisho igana ria 50 iganisho igana ria 50 na ngukona marihi ma VFS kindu twitaga embassy fee macio nimo mariho 20,000 ciothe igoka 170 macio ni marihi ugukorwo ucoketie na mweri ucio o umwe tu waku wa wira tondu mawira maria twinamo marariha wega muno na marariha in Canadian dollars na pounds. Okay he muroria mawira maria mwinamo na muroria kana kwina wira wa driver kana wa dereva wa caretaker mawira tamo ni marorio twina mawira ma caregiver twina mawira ma dereva chef twina mawira ma murimi fruit packer fruit picker twina mawira ma agronomist twina mawira ma waiter twina mawira ma waitress twina mawira ma barista twina mawira ne maige ndigiota komagweta muthi ndigiambiriria tha ici tukarikia rucio kiroko. Cokera ina security ndona ngiuria oro ringi ina security yanyu mundu oimagara mumubuataga atia nigetha maririkanie namba ringi na wabici ugoka ringi Friday. Haya ina security ura twikaga ri we follow up on our client niturumagirira client wito tukahakikisha ni akinya no nyita woma airport yumaga wina contract yaku ukoima ukimenya haria urathie guikara ukoima wina contract wina agent yaito na tukamera flight yaku irakinya thaa ciganona ugikinya hau airport ni gukora mundu wa umite World Start Africa Limited anyitete karatathi akorwo ni uri wathie ni uri waumagara ni wonaga andu acio haria airport anyitete karatathi kena ritwa riaku agakorwo agikuoya agagutwara accommodation agagutwara na ni ndiraigwa thikũ ici andu maratwarwo shelter ithe tutirutaga wira wa shelter ithe twina apartment na ni apartment cia hinya ti apartment cia guthaka what start ndiokite guthaka no jogerere njuge ni mugutokora haria mwena-ini wa pension towers ikoragwo ire igiri iri Loiter Street pension towers Loiter Street floor M2 kabuni igwitwo World Start Africa Limited wakinya hau reception oria Ivy wa Njugu uria ndironire kwa Martin wa Janet na namba citu ni 0702236949 jokere 0702236949 koro gitwandikira ntukorwo tugigucokeria message oro riu. Thank you guciria Hosea ndagitari ni waigwa mukurino na namba iyo no warikia kumiamukira igocokere na gikuyu wega nigetha maigwe kana biu imugwikuyu karinga maiga ndina muthungu umuthi. Haya gifugo mugwanja
Gifogo igere 3 kenda inya kenda 0702236949 hau nä kä aritwo handini matini hau no ajanga tukirikia biũ waiga mũticwaraga andũ kũrĩa gaf. Yes. Aha. Ndũgĩthi na mbere. Okera rĩ we tini ndĩrenda njuge. Niĩ ndingĩenda kuga, we nĩwe ũkuga. Tũtitwaraga andũ bũrũri wa Arabu. Tũtikwenda kuona sister citũ na brother citũ aciari aitũ magĩthiĩ kĩrĩa tũrona harĩa on the network. Tũkwenda gũgũtwara bũrũri mũikaranie na thũngũ we mũndũ mũirũka werũhe. Hau kuma ũrĩ mwerũ. Uma onyorokete kũnyoroka. Mogaga waikara na andũ nĩ ũblendaga nao. Koguo waikara na thũngũ kuma onyorokete. Agĩkorwo mũndũ ũka mũgũikara nake. Ũgoka kwanyu, ũgacoka kwanyu gĩcagi magwĩtage Busi. Agĩkorwo wĩ Mũnyĩrĩ na nĩguo hana mu America. Waikarire nao nginya ũkĩhanana. Karati na Mathĩra. Ta rĩu umagarĩte mabũrũri mau kumagara. Nĩ thiĩte. Nĩ thiĩte Canada, nĩ thiĩte UK, na ndĩrathiĩ USA mwaka ũgĩthira. Ũrakĩndiga. Nĩ tũkwaria hau. Haya, thank you nĩ ndakena my sister. Ndakena nĩ gũkorwo na ithuĩ haha. Ona gũka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco na mũkona nĩ yagĩrĩire nĩgetha mũteithie andũ arĩa meroragĩra kĩgoco Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ndũkĩgeithia andũ a kũrĩa Mathĩra. Nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ wa bata, mũndũ ũrandehire wĩtagwo atĩa gũkũ thĩ no agwĩtwo Anwa Njũgũ Karumwa. Ũcio nĩ my mother. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na nĩ ngwenda kũgeithia famĩlĩ itũ yothe, client yakwa othe arĩa mokĩte, mũndũ ũgwĩtwo Willy, mũndũ ũgwĩtwo Dorcas, mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ, wothe nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngamwĩra we appreciate you as What Start Africa family. Na nĩ ngwenda kũhe big shout out to my able team. Ndĩna team ya nene mũno. Ndĩna team nene mũno, a very able team ya What Start Africa Limited. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ o tondũ nĩo tũkorwo tũkĩrutanĩra wĩra nao. Ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ itarĩ nao. Koguo igwo geithĩkĩte family yothe ya Karumwa, nĩ ndamũgeithia inyuothe na arata akwa othe. Ngai aromũrathima. Thank you. Asante sana. God bless you. Wow, thank you very much. Ndigwĩciria we ũtanakĩoya we woya namba ĩyo aranĩria nao nĩ tondũ ngwĩraga gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ nĩ kĩgoco kiugo kĩa Ngai tondũ ithaa rĩrĩ bado tũgĩcokereria nĩ tũkona Bishop Jane King'ori wa kuma kũrĩa Donholm. Oho nĩ tũkona aini upcoming akorino arĩa ngũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ burĩki njetha na mũhotani wa ciringi 100,000 300 gwĩ paybill number ya 919155 ndĩrenda gwethana nake aiko wĩ nake my producer na director kũu igũrũ mũkũnjikĩria haha ũguo nĩgetha nduĩke wa kũmũtambũra rĩtwa haha akorwo nĩ thimũ njaranĩrie nake paybill number yuma 919155 account ni K ugatũma maita maingĩ ugakorwo ũkĩamũkĩra ciringi 300 oho ũkamũkĩra ciringi bonus ya 20,000 thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ. Nyambe ngũtware kũrĩa Matu ngwĩre atĩ ona kuo kwĩna kambuni njega mũno, nayo kambuni ĩno ĩretwo Suruhu Land Limited ĩmarakũrehera Shiro Gardens Matu broti ici cihutĩtie rami ya kĩbandĩ-inĩ Mazinga bypass, na nĩ kwĩna betro ciakĩtwo area ĩyo o hamwe na mathukuru nĩ makĩtwo kũndũ kũu, na kũndũ gũkũ nĩ kwega barabara ĩgathondekwo wega, na nĩ kũndũ mũngĩnyitana mwĩ gĩkundi muge nĩ mũkwenda nyũmba mwake nyũmba ya gũkomborithagia mwake mũkawa. Nĩ mbeca nini mũno tondũ nĩ 300,000 warĩha cash, warĩha kahora megũkũhe kĩndũ gĩtagwo installment nĩ 300,000 mathate. Oho angĩkorwo na mbeca ciothe makũrehe 70,000 ici ingĩ ndũkĩrĩha kahora mĩeri 6 na taito yao ĩrĩndĩ nĩ kuga thaa ici ũngĩrĩha 300,000 no transfer ũgwĩkĩrwo. Namba ya thimũ ya andũ aya nĩ tondũ namba yao nĩ hũthũ mũno nĩgetha waranĩrie nao ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka mararugũria kerũ karetwo Shiro Gardens Matu. Mahũre namba ĩno ya thimũ ya 0724582582 mahũre namba ĩno ya thimũ thaa ici ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka nĩ 0724582582 na me harĩa Greek Towers o haha Rũirũ aranĩrie nao na maũndũ megũkorwo marĩ mega. Kwanja ũgĩthiĩ ũkore madam wĩtagwo Shiro kana Pepeshi kana Teresa ũmere niĩ ndatũmwo nĩ Martin wa Janet nderwo gũkũ kwĩna mũgũnda mwega mũno na ndĩna 200,000 ndĩna 100,000 ndĩna 50,000 andũ a maramũkĩra kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo na warĩkia magakũnengereria title. Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ ndĩra kũrũgaitha na tũkĩrũgaitha maũndũ megũkorwo me mwaki ithaa rĩrĩ rĩngĩ tondũ nĩ wakĩigua DJ witũ mũtheri DJ Sesmo
na ndirakwenda DJ Sesmo nyimbo iria ina cio haha na ainiere nao ena aini kirundo ithaa rĩrĩ na ithaa rĩu rĩngĩ nĩ aini tu mũtũrĩkie nginya kenda ũguo ndũkagerie kwehera. KESHA ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njikĩria wĩna na haha my brother nĩgetha ndĩmũtangathe. Ndamutangatha turugeitha tucokererie na mwago wa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Etagwo Kenneth Kimani ucio niwe muhotani witũ wa ciringi 300 Kenneth Kimani na nĩngwenda kwaranĩria nake. Kenneth. Oye. Kenneth. Oye. Hello Kameme. Hello. Hello. Hi. Hello Kameme. Nakusikia. Hello. Kenneth na haha ndiramuigua my producer. Kenneth. Yes me. We mwega my brother. Niĩ ndĩ mwega. We mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena na gũkũ Kimende. Kimende, Kiambu County. Nĩ kũndũ kwĩna heho mũno. Hau nĩ he ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa KESHA. Ona ti rĩmwe kana merĩ. Weka atĩa? Nĩ ngũikĩtie ciringi 99 kwĩ 91 Maita maigana? Maita mekũhinga 5 ũguo 6. Aiya. Na tamenya reke ngũre wĩ mũndũ wa bata. Niĩ. Tondũ ndero we nĩwe mũhotani witũ wa 300 wa mbere. Ciugo icio wanja mũtumia wakwa Samaka nĩ anjĩraga. Nĩ akwĩraga nĩ ciama? Anjĩraga ndĩ wa bata. Ni. Etagwo atĩa mũtumia waku? Etagwo Faith Maina. Faith Maina. Yes. Mwĩna kana? Ndĩna ciana. Ti kana nĩ ciana. Ti kana nĩ ciana. Ni. Wewe mũrathime. Nĩ Ngai mwega. Ngai witũ nĩ agũkĩra. Na ũmũthĩ we nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300. Ona no kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Mũtumia. Karĩ mũhunjia. Nĩ ahoyagĩra mũno. Ni. Okay, mũthia kanitha kũ? Thia ACK Fathi. Yes. Abotware kuu arĩku. Haya, thank you. Gũkũ nĩ gwa sawa. Thank you nĩ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Tũgũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũgũcokereria na mwago mũnene nĩ tondũ ithaa rĩrĩ ndĩna aini na ndĩna mũhunjia Bishop Jane King'ori nĩ ũkagĩtũhe kiugo kĩa Ngai kiugo kĩnini oho tũcokererie na aini aitũ arĩa ngũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet na ũmũthĩ twĩna mũraithe witũ ũgwĩtwo DJ Sesmo thĩinĩ wa studio na hatirĩ ũndũ ũngĩ Nejwe DJ Sesmo ndũgĩaga mũini ũmwe haha tũgũthiĩ break nake na ndiramenya mũthenya wa Sunday tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Karori kũrĩa Banana nĩ ũndũ wa launching ya mũini twendete mũno wetagwo Royce Mwangi na egũkũ mena sisters yake nĩ megũka hamwe matwĩre mũthenya wa Sunday maharĩrĩirie kĩ nĩ gũkarĩo nĩ gũkanyuo andũ magoka atĩa gwekĩrwo atĩa na maũndũ mahana ndiramona haha taingĩrai haha ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ithatũ ũguo DJ Sesmo tunengereria rwĩmbo rwa andũ aya tũigue wega tũthiĩte break nĩ tondũ ngwĩraga ũmũthĩ ndĩrenda tũkaigua rwĩmbo tu na nĩ njũĩ nao ma producer kwa ma DJ ma producer ma director meharĩrĩirie mũno twende sasa kĩgoco tũgũcokereria DJ Sesmo. Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi sauti